Ngwatanĩro ya ene iganda nĩ cerete kaunti-inĩ ya Nyeri nĩguo kũhe atumia gĩthomo kĩa wonjoria na mũno arĩa marĩ wĩra-inĩ wa iganda matũũra-inĩ. Muoroto wa ngwatanĩro ĩno nĩ gwĩkĩra atumia hinya na kũmũmĩrĩria wonjoria-inĩ ũrĩa ũngĩmarũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao o ene na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ aingĩ. Makĩria mũno ũrĩa twĩkaga nĩ kũmonia, tũkaga na andũ a iganda arĩa makoretwo me hau kabere-inĩ magakũria iganda ciao nĩgetha tũkahota kũmonia mathĩna marĩa mathiĩrĩire, magacĩa mathĩna marĩa mathiĩrĩire, ta niĩ ngahota gũcĩa na ũrĩa hotete gũkũria kambuni ciakwa nĩgetha nao kahota kũma-inspire makahota gũkũria iganda ciao. Tiga kũgitĩra iganda ici, ngwatanĩro ĩno no ĩrateithia kũnyitithania athondeki a indo na ikundi cia mbeca iria ingĩmahũra njeki na kũmahe ngombo cia gũkũria biacara ciao. Atumia makĩruta especially wĩra wa manufacturing nĩ makoragwo na mathĩna mamwe makoragwo me very unique, tondũ wĩra wa manufacturing ordinarily ũkoragwo andũ makĩrora tarĩ wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutwo nĩ arũme. Na ũrĩa tũrageria kwĩra atumia nĩ atĩ kinya wĩra wa manufacturing atumia nĩ mararuta na atumia makahota gũkũra. Thengia wa gũkorwo kũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ wonjoria-inĩ, atumia aya nĩ makenereire mweke wa kũrehwo hamwe na kũheo mathomo ma wonjoria. Ũndũ ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ ũyũ wa gũtuma mahũa, na challenges iria tũkoragwo nacio nĩ cia kwaga ndigi cia gũtuma mahũa, arabu tũtikoragwo na thoko ya kwendia indo ici citũ. Na hena bata atumia kũnyitanĩra, tondũ kũnyitanĩra kũu nĩkuo kũratũma rĩu andũ makorwo makĩgĩa ideas ingĩ cia mũtũrĩre, na I think it's a good idea. Twendagia roko, tũtirĩ tũragia market. Aca, tũtirĩ tũragia market ya kwendia, rĩu twendagia rokari. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.